ciao twina wingi wa andu urakinyanira na wathika twi hamwe andu itu thaa ici riu Juja ni municipality kuma mwaka uyu mwina milioni 250 cio kuria wa Juja eno riu giconoko giki muonaga guku murera ati wi guku murera uroka ukora andu merutaniirie magaka manyumba ta mayo urona haha mega mundu rathukuma mundu rehangia no ona wageria ora wothe orageria thirikari haria yagä gukunyitirira guguthondekera bara njega gugwikirira thitima gugwikirira mai ugakora thirikari ethutha wa mundu uria urerutaniria ati thirikari yo ikarite kuria thutha nikio turaigire mbeca ciuke na mwena cio nikio turaheire muthuri uyu wira etagwo Jeff Muya uyu niwe municipal manager wa itura ria Juja riu na kwoguo tondu ni muona ndanengerwo murigo haha ni mundu ugwitwo Ngatha na Ngatha ni muthuri ukwe kwivanga na ni nguguthoma riu ndona ni urivangagira muno no ni muthuri mwega ni ekubanga maundu ma gwake riu uyu muthuri maundu mau moigwa ndanengerwo haha ma anake aitu na atumia aya wira mawira ma Juja mokuria wa Juja riu guku thiini wa Murera tondu we niwe wina mbeca milioni 250 cioka wabici yaku tumawira tuothe twa guku andu acio the jeci uraigwa ya wa matangi na atumia acio we Ngatha mundu uyu ndakahuthirage mbeca mutaikarite giikaro kimwe hamwe na muceke hamwe na mundu le witu wa kuria township na njamba itagwo Munana mugaikara thi mukabanga mwe hamwe na mwithiri nigetha mugathondeka maundu niwe ucio murigo ingikaigwo guithitie tukehumbe mwe nawe kwoguo riu ucio mumwere guoko etagwo Jeff Muya umuthi twamurehera basari citu cia Kimani wa Matangi ndirageria guthi na ihenya nigetha tumuhore basari cia Kimani wa Matangi turoigire ni twagarura uria kuraturaga tene muciari hindi ya kuheo basari rirari ihera hari muciari tondu ni ukire thaa 10 cia rucini uke cukuru guku ikare kirathi-ini weterere form cia basari ni guka ciandikithio andu ciarikia kwandikithio muciari ukire thaa 10 ikigikinya thinacara ukerwo form ni ciathira waro ni ciathira ona uria muma nake uria wagia na bahati ona ekuheo 5,000 na ringi mutumia ucio kana muthuri ucio ena ciana gwake mucii 5 cibataire ni basari na andu matiukaga gucaria basari ni mwago ni mathina maturutaga nyumba tugicaria basari ni uhoro wa makani maheni andu itu nikio ndiroigire rekei tuherie giconoko kiundu kirahiana tari gicambanio na kurutana nguo mbere ya muingi ati no wina thina gukira uria ungi hinda turacaria basari citu riu irereheanwo ni Kimani wa Matangi mwaka umwe turaheana basari maita 5 mweri wa keri wa kana wa gatandatu wa kanana na wa December turacoka turaiga muciari kwanza waigwa ni muthenya wa basari to muthi ndugokire ati utuko utige muthuri nyumba kana ye muthuri utigage mutumia kuria twathi kwamba kung'ang'ana na arume aria ngira inini ikarai muri breakfast na mukene mucokeru muke mugere basari tondu basari turigire wa mbere gutire basari ya mwana wothe wa county ya Kiambu gutire basari ya mbeca cinyihire ciringi 5,000 maita mau 5 ogwo ne kuga atiriri andu itu a Murera ati wewe muciari umwe ri wena ciana 5 thiini wa nyumba yaku thirikari ya Kimani wa Matangi ni gwathire ciringi 25,000 mwaka umwe cia basari angikorwo ni cia ciana ngurani ti cia mwana umwe turahe 5,000 kwoguo ngo ni umwe ukue 5 oga wena ciana 2 ni ukuheo 10,000 wena 3 15,000 tondu hinda riu riothe ndagweta twina basari ya mieri 5 umuthi ndina ceki cianyu ni ngucieti ha mucione iria murandikithirio ciothe na ni tukurora na inyu aria tugweta haha nigetha wone ceki yothe twandikiire mwana wa cukuru wothe thiini wa Murera gutire ona umwe tuhete mbeca nyinyi gukira 5,000 na twarikia kuheana ceki ici njukite na ceki na ndina fomu cia kuihuria aria matanona icio nicio mukoya riu nicio mukoya mweri wa kana mukioya cia mweri wa kana ngioka kumurehera ceki ici riu cia fomu ici ngoka ndingi na fomu ingi cia mweri wa gatandatu na tuthii uguo kinya tukinye December turaigire wona mwana wa single mother wona mwana wa single father ukawonie Ngatha umwire uyu ni mwana wa single mother na thibitishwo kana wa single father angikorwe boarding ucio turahe ciringi 10,000 athia gathome ate gutinda gicoka mucii
mwana wa Goliai, mwana wa ndigwa utari ithe kana nyina, Kimani Wamatangi aroigire wonia ngatho ucio niwe uyu, akamunyita moko akamurehe uria wi form 1 kana form 2 ucio turahe scholarship athome nginya akarikia university. Negatha githomo gitu kiagire ni mwatariro ha ni mweshimwa Ngatha mwewa gitara ha macukuru toyo na tondu muikarite hakuhe na cukuru uyu witu uria turaka o cukuru turaka uria thirikari yathite uria katiba yathite cukuru uyu tutiraka uria nathari ciakagwo tene tondu katiba yugite ugaka kirathi kimwe gitagwo PP1 giki gitagwo PP2 haria murango ucio haria gatagati iyo ni wabici ya mwalimu kanyumba karia ke hau mbere kau kega ka white icio ni cioro cia twana twa tuhina tuiretu na he kioro kia mwalimu muico uri ungi haha micuhe no ni agukenia twana turia tuthe tuthomaga guku na tugacoka ni turaka kariko kega kanini ni turikitie model nigetha twana tutu tuothe tuoka tukarugirwo hau tugathakira ha micuha-ini tukagayana tugathie kuria nake mwalimu agaikara handu hega na gutire giconoko gia kuria mwalimu eguthie kana twana tungithie gwiteithia na ungitonya wabici ya mwalimu tondu mwalimu witu nguciria haha ni tuma nake haria wabici watonya thini wabici ya mwalimu kindu kiria uramba gakora ni kihuva kia mabuku tondu Kimani Wamatangi ni aragurire mabuku ma ciana ciothe thini wa kaunti ya Kiambu. Riu we muciari nduri ugaraga mabuku turaigire maria mangi maroka mabuku maria maroka ma mwaka uyu turarehe nginya na turamu. We muciari riganirwo ni uhoro wa mabuku na turamu. Tukihituka hau mwalimu ni anyonia ajira Wamatangi uria wabangire uhoro wa twana twitu na ni muria ndoigire mwana wa mutumia uria wa murera uhuragira aria ngeguo kwa mucii nigetha gwake kurio ngiuga mutumia uria urimagia ibuti guku na ngiuga njamba iria ihuraga ngari mbaru haria wholesale ikanga na muthuri uria wendagia ikara guku kana uria mwanake uria ururagia thambutha na kareve akendia ciringi 10 hamwe na mutumia uria wendagia meloni ya kurenga gacunje ga kibau ndoigire ciana icio ciothe cia tumia acio na athuri acio moka cukuru uyu onongorwo uronekana tari thukuru wi kuria Lavington kana Muthaiga ni wa raia. Ciana cia atumia acio kana athuri acio ndagweta na njamba icio macemania guku na mwana wa Gitonga othe ni kindu giki kimwe na nikio ndoigire haha mutumia ucio wa kurimia ibuti mwana wake akinya haha na njamba ya kwendia thambutha maingira haha thiini mwana wao na wa Gitonga kindu kia mbere thiko inya agakora aigeirwo bakuri kana gikombe gio curu wa vitamin na niguo guthia mwalimu ne kumwira cukuru ciothe thiini wa county ngiuga thiko inya mwana ucio atonya kuu ndakanorio kana nyina ni ari nguku kana ndari nguku thiko inya haha tiri mwana utariaga itumbi ya gutherukio tugicoka tukiuga mwana ucio waikanga riu ri ndakanorio kana ithe ni muvute wira na ndakanorio kana kwao ni kurarirwo kana ni mari ng'ombe muthenya wa Thursday gutire mwana utanyuaga bagiti ya iria noguo niguo turathii maya macukuru uguo murona cukuru uyu mukihe wira ta governor wa county ya Kiambu muraheire wira mwaka wa 2022 ndi governor wa kana thiini wa county ino kurari na angi atatu mathanite miaka 10 gite giki ndi nakio Kiambu twina cukuru toyo wa primary utwaruha ni mwalimu cukuru umwe tara 524 mukihe wira gituika governor macukuru mothe 524 gutire cukuru orono mwe wakitwo kirathi ta giki na ngatha mwire kana murera yothe ni kwari ono mwe gutiari even one leu thutha wa miaka iri Kimani Wamatangi akite cukuru to murona haha mugima 239 ni Kiambu na ngarikia na leu ningi thaici ndi hakuhi kurikia mangi 62 ongerera tugikinya mweri wa gatandatu gukorwo njakite mathukuru 309 ndoigire ithabu riakwa ni tugikinya mwaka wa 2026 January ngako ndikitie macukuru mothe nigetha tuthie wira ungi wa gukuria kaunti ya Kiambu ni turathie wega ndo itwa murera ni tutirathie wega nikio moigwa haha ngatha mugwetera maundu maria turathie na mbere na ni wira ucio ni tukuruta tukirikania tondu matawa ni turekirire ni ndathikiriirie maundu manyu maria mwatugweteire ni ndararehe matawa mangi maria tugucoka tukire matura maria matonire twina cira wa mai guku na ni twaririe na ngatha na tukirikanira kuria turenja borehole ndirera gutonya horo-ini ucio tondu ni guturaihĩria gĩikaro na ni ndiroka ringi
tucoke turikanire maundu maria twagweterwo haha ni mwalimu mothe ni tukumarora cira uria utari urahia thiini wa wodi ya Murera ni wa varavara kana ti gwa ndoitu na wiri korea wa matangi tondu ucio naguo ndi uvangiire mugikuyu aigire muruga igire ndaga igwika atia ngiuga riu nani ndikuhagira ciothe riko ndirahagira ya githomo ino angi ni ndiramitura riu ni njega nigetha naguo hagire ino ya horo wa mavaravara cira wa matawa ma kaunti ya Kiambu ni ndirarikirie ni muronire ndirekira matawa ma sola ni ngurite mothe ni guka riu maroka tugikiraga gutire handu rikonanaga na nduma Murera ni twambiriirie tugikinya December ni twikirite matawa ma sola na tukahonokia milioni 700 cirarihagwo biru mbere ya andu a Kenya Power handu ha gwikira mathibitari ndawa magavana maria mangi na thirikari icio ingi mbeca icio ciahuthiragwo kuriha biru nikio ndirarehire matawa ma sola tondu kwiragwo ugiwe mbere yake tuhamoda itu ini na nikio muigwa wa matangi akiuga niona maundu maria Ngai ana ndathimira mothe ona nyima nyama ona nyima maguta ma mwiri no ni aheire kindu kingi haha iguru kiega gya kubangaga maundu maitu riu koguo ni mimi nasema asanti riu koguo twana twitu turia twaina haha asanteni sana ni twangenia muno ni twana no ni ndamenya uria turigikaga muinire ucio to nani ringi ndahota gukirwo ndike-ine handu na ndona ni muine kiria riu ndirinyitaga nyina wa mbui andu makoma kuria na ithuĩ tukerutagira bedroom handu ndona ka move na ithuĩ tuguthi ku practice kana tiguo eni so watoto wetu asanti kundu kuu gwitwo Naikuru Hell's Gate Longonoti ni thavari ino na koguo Kimani wa Matangi ne kuheana mbathi igiri na ndihe maundu garama cianyu cia guthie soda iria mukanyua gasnaki karia mukaria mugithie na kou na mbathi cia guthie Kimani wa Matangi ne akaheana mbathi ici igiri nigetha twana tu tuthie twionere kou tukene na mukahura mbica mukandehera nyone ura muona na mugikene ona inyu mwena kou kana ucio ti undu mwega andu aitu mwalimu ni atwira haha atwira atiriri ati haria hagitonywo haria na ngikorwo tona ndakiona hahiana ta haha tondu na guku ndungikiuga ni cukuru kana tiguo cukuru ni thondekagwo wega kiharo gako kiiganaine nigetha ona twana tugikara guku gako gwikwegega koguo riu mundu gwitwo Ngatha wina kivarua mwena njambe ni gwitwo Jeff ngumunengera macini cia guthondeka guku muka muingire muthondekere mwalimu haria gate iyo mwaraganie wega andu makiingira makaingira wega mucoke mucere guku uguo muharaganie na kuo kwagire wega mwarikio uguo muthi haria kiharo kiu watuhoya we Ngatha kiharo kiu wakihura kaviro na maitho uguo gako kiiganaine gya kuhurirwo muvira murikie wira ucio muri nyueri yo kazi itakuwa sawa sawa githe tu andu aitu eni alafu riu uhoro wa karogiri haria mwalimu hiyo mimi nitapanga hapa na huyu Chief Nkoroi huyu tutapanga naye tuone vile tutapanga ka fence kazuri na uria gathaiga no tucerie kiingiriro ngone gia ciana na kwa guku kungi tumenya no ngono ga chain link ni tuguteithia nako githe hau tutigithiete wega siko sasa mwalimu wetu haya sasa alafu tuseme sasa tondu nake wa Matangi akiri guku na ni muigirire murigo wa ciari gukorwo muimete nyumba rucini matanyuite breakfast riu ona ucio naguo no ngukiyaura nigetha mwakinya mucii mukorwo mukiri andu akenu githe tiguo nie ngumuhoera Ngai amuteithie na mwike wega na mutunyitirire na mahoya ni mugutunyitirira na ndimwire andu aitu akaunti ya Kiambu nie ndoigire miaka eno 5 tondu mwahire 5 peke yake iyo ingi ana kuria mbere ni Ngai agenda gukuhe na inyu mungenda kuhe kana tiguo iyo ti yakwa ira muhete no ino 5 na ni ndikitie iri riu ndi wa gatatu ndoigire nie ndikwenda na Ngai uria wi iguru akandeithia muno ndikanakinyie hindi ya guka ha 2027 kumuhoya wira ati ngamba guthie guceria mbeca ngabunja 200 cia guka kuhe andu guku ati kana ngoka guku ati nguite andu akuina nyimbo na andu maikite makovia na makuo ma magemio ati ngioka kumuinira guku na sarakasi nigetha muhe kura ndoigire nie ndigoka uguo na Ngai andeithie ngoka na report form yakwa ndimunengere ndimwire thomai munjire twakwirire wa Matangi wake thibitari ni urakire thibitari twakwirire wake cukuru ni urakire cukuru ututhondekere varavara na ni urathondekire varavara akaunti ni yo eika ni ngamuhoya wira twaruta na njira ria yagirire niguo andu aitu ithe mutigatunyitirira no ngamukire no ngaturi andu akio ruhu guku wa Matangi ni muraiguira ndireigire kaunti ya Kiambu tha ici tuti na siasa ni muraigua ngihora siasa ni
ni maraigwa handu harahurwo siasa ndiroigire no ngorio ndi kirimo kia muciarire angikorwo ni urona thina uria andu aku menaguo na ni urona mathina kweli matwikarire miaka riu 12 kuma togea na thirikari cia ugatuzi andu aria angi no guthima nathi na mbere na ne makirire tondu kwao ni gutwarithia maratwarithia kaunti cio na mbere no ithue guku tuture hindi ciothe siasa rucini siasa hwaini siasa muthenya uyu ungi hatire ndu wira ungi andu marutaga ndirerithia andu mutikaigwe ngirite mwicire ni urimu ndanahura siasa miaka ira mwanduite senator na gaka tiganwa gagukombora ne gakwa kana tiguo gwakinyia mwaka wa 2027 gaka niko ngaria nako na nikaragia na ngaria muno na ici hakiri tukuhoya hoete ni iria Ngai aheire na koguo maundu mena twe namo ni tukaiga na inyuĩ andũ amũrera mũtiri akigu muri akigu si ukiangalia we ũngĩrora wĩ kũrĩa ũguo ndĩrona ũrĩa kũrathi maũndũ ma siasa na ũkamenya ũrĩa kũbangĩtwo githĩ ndũramenya ũrĩa kũhiana na twakinya kũrĩa mbere tũtiramenya ũrĩa tũgeka githĩ tũtiũĩ ũrĩa tũgeka eni no ihinda rĩu rĩakinya koguo Ngai witũ akĩmwĩke wega maũndũ maya mangĩ nĩtũkũbangĩra haha sasa wewe ngoja kwanza tunataka nimuite Musheke lete hii check kwanza Musheke ndiye ata introduce watu wetu wote ni mwe majority leader wa county ya Kiambu nitukumu-introduce haha etagwo Musheke Mutungu ceki cianyu ciothe ci haha ciothe na andu nimekuinuka na ceki aya na tunemwe haha ya 55,000 ya ciana iria ithomaga Blessed Mugutha secondary he muciari hawa Blessed Mugutha ona umwe muciari uka ngoi wa Blessed Mugutha no ngiuka nawe na wagatatu tateng'erai haha muone haya ciana cianyu haha mahetwo 55,000 cia Blessed Mugutha kama my sister haya uka mama tu hapo nigetha turikanire rora haha okay ciana iria ciothe tuhete mbeca haha cia Blessed Mugutha maritho macio ni mo haha thutha ni ukuyonera o mwana haha hetwo mbeca cigana ahetwo mbeca cigana 5,000 okay o mwana hetwo 5,000 gutiri mwana muhe mbeca nyinyi wa 5,000 hutai haturu kabisa ka wira ini hau uguo haya piga hiyo picha okay haya sawa cekisi ciothe aciari ona twabanga uria tukubanga haha ona mundu akiona kanyamo ga kuinuka nako mutumia ga guthi kurugira andu cabaci kana wone kaundu karia kage na muthuri mutigathie mutakuite ceki cianyu githe cio tukugirite nigetha mundu inuke na ceki tutigagicokere wira uria ningi ugukite turute umuthi inuka ina ceki koguo we ubange maundu maku twana twa cukuru uyu wapi mwalimu wa shule eko mwalimu wa cukuru oka mwalimu wa shule yote ni si wewe oka mwalimu no cionge ni 30k aya umuthi twana twa cukuru uyu tuothe utikage kana nidatigira mwalimu ha ciringi 30,000 agure soda cia twana tuo we nunulia kila mtoto hapa soda na ka biscuit aya uka Musheke njamba ĩno nĩyo ĩtagwo Musheke Mutungu njamba ĩno ĩthurĩtwo gũkũ thĩinĩ wa Kalimoni ward na nĩwe tũtongoragia kũrĩa mwena wa county assembly aige kaũndũ kamwe tu na introduce tu na andũ tukibanga maundu maya mangi karibu sana mheshimiwa Musheke Murakenu murera kuo mwathani wa osho ngethana mwathani wa osho nimukenete ndakana guturana pasa resitu na nimuturana na kihoro juzi agiakia bata wa nago lana mwathurire MCA mwega muhoreri witagwo Ngatha njamba ĩno yanyu ka Ngatha ndimere horo waku muthuri uyu to nie ni gucoka ndiracokire giti-ini nie gwakwa gwitũ ni kuria Kalimoni Juja hindi ria ndathurirwo tugithuranirio na njamba ĩno ngimanyita mari yeru ngimera ni tukunyitirira thirikari ya gavana wa Matangi na muthuri uyu nake ngiuga to ni njamba ya gwitũ tumucagure atuike chairman witũ wa committee etagwo ya planning njamba ĩno yanyu nĩ mwacagũrire njamba njega mũno na mũcoka mũgĩtũcagũrĩra gavana mwega wĩtagwo wa Matangi kĩmwe tu kĩndũ kĩrĩa kĩanathukia matũra kĩndũ kĩrĩa kĩanathukia ũtongoria
ni tondu wa guthuraga mundu miaka 5 mwacoka muka muikia gikabu-ini ni moyo gwa andu aitu na wira uria urutetwo ni gavana wa Matangi mena mundu gwitwo Ngatha guku gwitu itura ritagwo ria Murera ni gitumi kiiganu gia ukamahe wira mwaka wa 2027 niguo andu aitu ni tukamacokia gite-ini nie ndirahoya andu a Kiambu tondu timu ira twenayo ya MCAs all the 86 hindi akwarehetwo haro ni ambunge amuna makinya hiya guku gwitu makienda kuingata gavana wa Matangi maugite ndangenina mwaka no mwebu kuria wabici njamba ici nicio ciaregirie horo ucio mari othe 86 tutiuga tutikuingata gavana wa Matangi na nikio turona tugete mathibitari ta witu wa Juja matandatu ma level 4 tukagia na mathibitari 26 ma level 3 miaka iyo iri tugakirwo thukuru ta ici maicio ciothe waigua twatarirwo 239 na icio ingi cirakwo ni tondu wa gukorwo ni twanyitirirwo ni andu taya aya ni andu ara magirirwo ni gukorwo ite-ini ti horo wa gutwara goteti utari na maguru ni turanyitana uteti ati no irumi ta na gutire kindu kainukiria andu akwanyu njamba eno ni rabatara ukaheo gitiringi ni twarekanira uguo andu a Murera ni twarekanira uguo na gavana witu ni tukamucokia gite-ini na nikio ithuĩ turacirire turauga uhoro uria ngethire twenacio kuma thaa ici kinya 2027 twauga harambe ya mbere tukauga wa Matangi twauga ya keri tukauga tano tena ni turanyitana ni tukuga guo twike practice harambe mutirauga wega tandu marihirwo ciana tiribu tuongerere haya harambe uguo niguo gavana ithuĩ turauga ati guku ithuĩ turauga ni gavana wa Matangi miaka ingi 5 tondu uguo niguo tungienda niguo tukwenda na njamba ici MCAs cintirirwo ici ni andu aitu aria mamenyire ati kuruta wira na thirikari nikuo kurehaga maendeleo matura-ini asante sana turire igana makofi mega leo gavana tondu turathie kundu kuingi muthu tikwaria muno no MCAs go introduce ukai ha please waurira makofi njamba ici anio ndamwira me 86 na nä njue tå kä rä kä rä ria kå rä a tågå korwo tå gä thiä biti bunge na nä kä o må taramona marä aingä må thuri etagwo wa mheshimiwa Kahåra wa kå ndå gwä tagwo kä ganjo gå kå Gatũndũ South tå mahå rä re makobi nä njirani itå mwena å yå nake o mheshimiwa tå mwä taga Gladys aumire o Kikuyu makobi Gewa etagwo Kang'ethe tå mahå rä re makobi unake tumwitaga mheshimiwa Jose nake no akundu gwitagwo cha tumwitaga Akiguro nake no aguku Gatũndũ South makofi mheshimiwa nake tumwitaga Shogi no akundu gwitagwo hoyagirai thirikari ya county ona kungikari tuha kuria kungi guothe ta thirikari ya county ya Kiambu ni tukamuhe gitumi gia kumira gugathi guthurana etagwo Muceke wa kundu gwitagwo Karimoni na nä njuä na MCAs nä tå gå cokanä ra ya Juja mwathani agocwo aya rathimo-inä Ngai na nä wega å guo asante sana tå tikwenda gå ikara må no